Makiaria hende ya kuhingũrwo kwa wabici ĩngĩ njerũ ya kĩama kĩa Jubilee mũciĩ-inĩ wa Embu, atongoria a Jubilee arĩa manyitaga mbaru seneta wa Embu Lenny Kivuti maroiga spika wa bunge ya bũrũri na atongoria angĩ nĩo makoretwo makĩgeria kũingĩrĩra na gũtua nũũ ũgũtuĩka mũtongoria wa Jubilee kaunti-inĩ ĩyo. Hiyo maneno ya mtu fulani anakuja hapa ati niko na certificate ya Jubilee kwa mkono au nimepatia huu au nitapatia wewe na wewe na wewe. Tumesema tukiwa Embu County huyo ashindwe. Maroiga mũturini araingĩrĩra ũteti wa Embu na njĩra nene ũndũ ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Wananchi ni nyie mko na kura, si ndio? Na mnajua mtu ambaye ako na potential, si ndio? Hakuna mtu ambaye hajulikani kwa kazi yake. Ningĩ gĩkundi kĩu no kĩmenereirie gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge Cecil Mbarire gĩkiuga aikari a Embu nĩo magũtua nũũ ũgũtuĩka gavana wao. Au namna gani? Wananchi wenyewe ndio watajua ni nani wanataka. I don't have to believe that. Kĩrĩa kĩmarakarĩtie nĩ atĩ gĩkundi kĩrĩa kĩraregana na arĩa marathurirwo atĩ gĩkoretwo na mĩcemanio gũkũ Nairobi na gĩgatua matua ma kĩama matakũharanĩria nao. Hao watu wako Nairobi ambao wanaketi huko kutumia vyao vyao vikubwa kujaribu kutubagua, kujaribu kutugawanya. Tafadhali wacha watu wa Embu wajipange. Ngucanio yake ũteti mwena wa Embu ti hĩndĩ yambĩrĩria na ĩkoretwo kuo gwa kahinda na kũrĩ na ikundi igĩrĩ, kĩmwe gĩgĩtongorio nĩ Senator Lenny Kivuti na kĩu kĩngĩ nĩ Governor Martin Wambora na mũmbunge Cecil Mbarire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mũgo.